Matũũra-inĩ ma Gatũra, Karangi na Mbugĩti gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga tũracemania na arĩmi a macani marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya gũtua cai wao nĩguo maũtware cienderio-inĩ cia cai iria ikoragwo irĩ rungu rwa itinga rĩa cai rĩa Ngere. Mĩgũnda-inĩ ya cai, cai ya arĩmi aya ĩroneka ĩrirũkĩte wega mũno na haha nĩ gũtua merĩ na mũrũri, thũ ciao ikĩoneka igĩkenga nĩ ũndũ wa magetha maingĩ ma cai wao. Ũguo rĩrĩa twaingĩrire tũgĩcenjia maũndũ macio na tũnyitanire na director arĩa angĩ itinga rĩa Ngere Tea Factory, nĩ twethete thoko ya cai, twakũrire kiro mamirioni kũrĩa Mombatha, na tuo ciothe nĩ tũhote kũnyihia na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenderia. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Mbugĩti, ceceni ya kwenderia cai ya Mũkore, tũrakora arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara cai wao ceceni-inĩ ĩno metereire maũthime nĩguo twarwo itinga-inĩ rĩa Ngere, na tũrakora ona mũmemba wa bodi ya KTDA ũrĩa ũrũgamĩrĩire matinga ma Zone 2 Gĩthĩnji wa Mwangi onake endagĩria cai wake haha ceceni-inĩ ĩno ya Mũkore. Tondũ nĩ ndĩrona harĩa tũrorete nĩ tũgũkora macani mena mbia nĩ wĩra ũrĩa tũraruta wothe. Na njuge ta Murang'a nĩ tũrongereire mbeca iria ciaingĩrire Murang'a gwitũ na 10% iria itararĩ ho, nĩyo ĩrarĩ equivalent na kĩndũ birioni ta 2 iria cirokire na bodi ĩno, iria itonekaga na bodi ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho. So I condemn in the strongest terms ũrĩa mavamiĩire factory citũ. Ndereti-inĩ na arĩmi aya tũkĩenda kũmenya woni wao wĩgiĩ arũgamĩrĩri a tene arĩa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ marokire matinga-inĩ ma cai morotereirie kuoya ũrũgamĩrĩri wa bodi cia ũrũgamĩrĩri wa matinga macio. Tũtikwenda kũmaigua kũu na nĩ tuonete wega waya twathurire. Rĩu maũndũ maitũ nĩ mega, twaheagwo mbeca twendi mweri twendi kĩndũ, na rĩu tũheagwo kuma mweri 5. Arĩmi aya maugĩte mũthutũkanio wa wandĩkani wa mawĩra matinga-inĩ ma cai nĩ wathirire kuma ma directors a tene marutwo iturwa-inĩ ciao, mathogora ma cai makĩambatĩra na njoherera ya ngombo kuma Green Feathers ĩkĩgũithio kuma gĩcunjĩ kĩa 21% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8%, makiuga arĩmi nĩ mateithĩkĩte na ngombo icio. Nĩ tũnyitĩte mbaru director arĩa twathurire tondũ twamathurire kĩwatho. Niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ nyitĩte mbaru madirector arĩa mekuo. Mwena-inĩ wao, directors arĩa marĩ kuo moigĩte nĩ mageretie kũrehe mogarũrũku itinga-inĩ rĩa Ngere na wendia wa cai nĩ itinga-inĩ rĩrĩ nĩ ũgacĩrĩte na ũgokĩra. Na rĩu harĩa tũthiĩte ta bodi ĩno, ngorwo nĩ cai ũyũ witũ nĩ ũkoretwo wĩna mbeca cia thĩ mũno, na nĩ tũthiĩte rĩu nĩ tũraria na arĩa matũgũragĩra cai, mbeca icio nĩgetha ciongerereke na tuongerere value. Na one point ĩrĩa tũreka mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition, na value addition within one year nĩ tũkũmĩka, especially Zone 2, na tweka value addition cai witũ nĩ ũkuongerereka. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi nĩ mokĩrĩire arũgamĩrĩri a tene a matinga ma cai nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria arĩmi, makiuga nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene na arũgamĩrĩri arĩa erũ na thirikari ya President Ruto. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.